President William Ruto ahũthĩrĩte thikũ yake ya kerĩ ya icera rĩa bũrũri wa Mozambique gũcerera a Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio, arĩa mahũraga biacara ngũrani na gũteithia gũkũria bũrũri wa Kenya marĩ nja ya bũrũri. Hata kama mimi singeniambia kwamba huku nyinyi wa Kenya nisingejua. Lakini tunaomba muendelee hivyo hivyo, msaidie hata biashara hizi. Biashara ndogo ndogo ndo zina employ watu wengi sana, sisi tunajua. We have also concluded and signed mutual recognition of driving licenses of our two countries. So I think now from yesterday, having a Kenyan driving license is as good as having a Mozambican driving license. President Ruto akĩrĩra a Kenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri atĩ thirikari yake nĩ ĩrarũmbũiya mabata mao kũhetũkĩra wobici ya mwandĩki mũkaru Roselina Njogu ministry-inĩ ya maũndũ ma nja ya bũrũri. I have detailed assignments for her on export of labor, increasing remittances, making sure that we provide consular services, making sure that we can have access to government services, especially using the digital platform. Kwa hiyo karibuni nyumbani, msifikirie kwamba Ruto ndio rais wenu ni mimi. Kenya na Mozambique kũhetũkĩra President William Ruto na Philippe Nyusi mekiranĩire ngirimiti 8 hamwe nacio kũhingũrĩra mũingĩ wa mabũrũri maya merĩ mĩeke ya kũhũra biacara. Ruto agĩtĩtĩrithia mũrũgamo wake atĩ no nginya mabũrũri ma Afrika mahingũranĩre mĩhaka yamo, akiuga mũhano itarũ cia SADC, COMESA na Afrika ya irathĩro EAC cirĩ na ũhoti wa thoko ya andũ makĩria ma milioni 700 no mĩhaka ya mabũrũri maya ikagirĩrĩria thoko ĩno. And therefore we will give ourselves, as about 28 countries, an opportunity to trade within ourselves, eliminate barriers, reduce bureaucracy. O rĩngĩ President nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa mabũrũri ma Afrika kũhũthĩra mbeca ciamo kũhũra biacara gatagatĩ-inĩ kamo hatarĩ kwĩhoka dola ya Amerika. That business people from Angola can sell to their counterparts in Kenya without having to bother in what currency they are trading. Thutha ũcio President atumĩte thabarĩ ya kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ.